Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ruhonge rwa kũrũmbũyania na arwaru a cukari o ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ nĩ manyitanĩire na Safaricom Foundation harĩ gũkinyĩra ciana iria ndwaru mũrimũ wa cukari matũũra-inĩ mambĩrĩirie na kaunti ya Garissa. Nginyagia rĩu ciana 3,000 nĩ cithimĩtwo kũrĩa 737 manyitĩkanĩte na mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ya Garissa na makambia kũheo ndawa na cindano cia gũtheca ndawa. In our program at Safaricom Foundation, which we started off in Garissa County, it includes all the way from early diagnosis to also providing medications within the public sector. But beyond this, we know that it's not enough to work in Garissa County. And what Safaricom Foundation is looking at is how do we expand the knowledge of managing childhood diabetes beyond one county to ensuring that it is a normal practice across the country. Mũbango wa nyiti itemi aya nĩ gũthondeka register ya ciana iria cirĩ na cukari bũrũri-inĩ nĩguo kũhota gũtũngania mabataro mao ma ndawa na mĩrĩre. It is estimated that close to 500,000 Kenyans are living with diabetes, 60% of whom are unaware of their condition. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari ĩroraga makĩria ma andũ 40 harĩ 100 o mwaka. It comes to those deaths which are rising from non-communicable diseases. As we stand now, it's around 42.8%. And you can see now the deaths attributed to NCDs are rising. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.